Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV tũgũkorwo tũkĩgĩa na mweke wa kunanĩra njũng'wa na ũmwe wa atongoria aitũ thĩinĩ wa gũkũ kana icigo-inĩ citũ cia gũkũ gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete nginyagia kaunti-inĩ ya Nyeri, wondi ĩtagwo Rugi. Tũgũkorwo tũkĩmenyana na mũheshimiwa kana mũrũgamĩrĩri wa wondi ĩno na ũrĩa ũĩkaine ta Cyrus Ngure kana American Boy. Na kĩũria kĩnene aingĩ mangĩkorwo makĩũria rĩtwa American Boy rĩumanire nakũ, no niĩ ndigũgũcokeria tondũ twĩ nake haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hihi mũheshimiwa no twambĩrĩrie hau, rĩtwa American Boy rĩumanire nakũ? Rĩtwa rĩrĩ rĩa American Boy ndaheirwo nĩ andũ a mũtaa kuma gũkũ Nairobi, na rĩgĩthiĩ ũguo nginya rĩgĩkinya kũrĩa itũra ritũ rĩa Rugi, na hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamaga nĩrĩa andũ maheire rĩtwa rĩu na rĩkĩhunja, tondũ nĩ ndũrĩte mũno kũrĩa Amerika, itũra rĩtagwo California, Los Angeles, koguo nĩkĩo andũ maheire rĩtwa rĩu American Boy. Na nĩ njikarĩte kũu ta mĩaka 13 na ndagĩcoka ndagĩũka ũguo nĩrĩa andũ maheire rĩtwa rĩu rĩa mũtaa. Ngĩthoma history yaku mheshimiwa nĩ ndona wĩ mũndũ ũkoretwo biacara-inĩ kwa ihinda iraihu, na biacara yaku ikoneka nĩ biacara ĩkoretwo ĩgĩka wega mũno makĩria. Hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie gũkorwo ũkiuga nĩ ũkwenda kũingĩra ũtongoria-inĩ na gũthiĩ kũrũgama gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA? Niĩ reke ngwĩre ona gũtirĩ ona mũthenya ona ũmwe ndaugĩte nĩ ngakorwo mũndũ wa siasa. Hingo ĩmwe kahinda keho marehe ndikwathĩka atanakua twamũtwarĩte kũrĩa mũkũrũ-inĩ agĩthiĩ kũrũnch studio yake rĩrĩa arũgamaga gĩtĩ kĩa MP, that is 2013, na kahinda-inĩ kau twathiĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno, na nĩ gwakorirwo rĩrĩa twathire kũrĩa Kĩrĩti, kĩwanja gĩa Kĩrĩti, nĩ twetirwo andũ arĩa mokĩte kũmũrehe ageni tumĩre twarie tũgeithie andũ, na ndarĩkia kũgeithia andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ maugire we nĩwe tũrenda, na nĩ ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Ona mbere-inĩ ĩyo itatuĩkĩte MCA no ndateithagia andũ a itũra, ta itũra ritũ rĩa Mĩhũtĩ, macukuru, nĩ ndateithagio nginya ona andũ aya metagwo andũ aya disabled ndahotaga kũmateithia. Na reke njuge kahinda-inĩ kau kĩrĩa gĩatũmire njigue no nyende gũkorwo ngĩoya gĩtĩ kĩu. Ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ kaingĩ na kaingĩ wonekaga gũkorwo ũrĩ ũteti wa kũhũthĩra mbeca mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũreka kambĩini ĩno na makĩria nginyagia ndagĩka ĩno wĩ ũtongoria-inĩ. Hihi mũndũ no akorwo akĩũria ũteti ũyũ wothe ũkoretwo ũkĩkuruhania naguo rĩ, nĩ ũhutĩtie biacara yaku na njĩra o yothe kana ĩrĩa ĩngĩ? Tondũ mũhũthũ, tondũ gũthiĩ gĩtĩ kĩa MCA na gũkona biacara ciaku no handũ no ikoroindaga, no mũndũ nĩageragia kwĩ balance, ukahota kũruta biacara ciaku na ukahota gũthiĩ gũtungatĩra andũ. Kũringana na mĩario yaku nĩ ũroneka wĩ mũndũ ũcerangĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte, ta ũguo wakorwo ukiuga nĩ ũikarĩte nginyagia kũrĩa Amerika mĩaka 15. Hihi ũkĩringithania ũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ na ũtongoria wa kũrĩa Amerika kana mabũrũri ma na nja rĩ, bũrũri wa Kenya ũrona ũkinyĩte harĩ kana gũkũra kĩũtongoria? Mabũrũri macio mothe thiĩte, ũndũ ũmwe ndingiuga nĩ kwamba kũrora na ndeto ya ungumania. Ungumania mabũrũri marĩa gũtirĩ, onakorwo nĩ kũrĩ ti ta gũkũ gwitũ. Thĩna wa gũkũ gwitũ, mũndũ aheo gĩtĩ, kũiya nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere, na rĩrĩa tũgacenjia system ĩyo ya ũici, ndĩrekwĩra reke bũrũri witũ nĩ ũgakũra na ũkũre na rĩti njega, tondũ kũrĩa nja ũngĩhĩtia hanini ũiye na ũmenyeke immediately no ũrisainagio, na wauma hau ũgatwarwo igoti-inĩ, woneka wĩna thĩna atĩ nĩ ũiyĩte ũkanyitwo na ũkohwo, hatirĩ ũndũ wa shortcut. Hihi ũkĩrĩkia tamu yaku ya mbere ta MCA wa kũrĩa Rugi, andũ aku ngĩenda makũririkana na maũndũ marĩkũ kana na njĩra ĩhana atĩa ta mũtongoria wao? Niĩ no nyende gũkorwo na legacy, na legacy yakwa ya mbere nĩ gũtongoria itarĩ na ungumania, na nĩguo ndingĩenda. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ gũkorwo itahũrĩte ũkanau, na ũndũ ũrĩa wa gatatũ nĩ gũkorwo atĩ ndirahũrana na governor wakwa, nĩ kũruta wĩra njoke maendeleo marĩa makwa bangĩte makinyanĩre mĩaka ĩno 5 ndĩgĩtĩ-inĩ, nĩgetha ndĩkie gwaka bara iria ciothe nderĩire andũ, maĩ marĩa ndamerire nĩ ngũmekĩrĩra, thitima iria tũgwĩra nĩ tũgwĩkĩra mataũni maitũ, nĩgetha gũkorwo atĩ gũtirĩ handũ hatarĩ, nĩgetha ona ndingĩkauma gĩtĩ kĩu andũ aitũ makandirikanaga. Hihi tũkĩrĩkia mheshimiwa, mũndũ no akorwo akĩenda kũmenya ndagĩka ĩno wĩ MCA na tũgĩthiĩ gĩthurano gĩũkĩte mwaka wa 2022, hihi cioneki ciaku nĩ irĩkũ kana ũkenda gũcoka gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa MCA? Reke njuge hau nĩ Ngai ũmenyaga, na hau no njage kwamba kwaria, tondũ hau ndiũĩ, no Ngai atũkinyanĩria ho rĩ, kahinda kau gakinya rĩ nĩ tũkamenya
koguo hau no nemwo nĩ kwaria kana kuga tondu Ngai niwe ũĩ na Ngai niwe wĩtaga mũndũ kahinda gakinya rĩ Ngai no agatwĩta na atuonererie kũrĩa tũngĩthiĩ. Asante sana mheshimiwa. Thank you. Yeah. Tũgĩcera kũrĩa Nyeri nĩ kũmenya maũndũ marĩa mahana ground. Thank you.